nio tugikara twarikia githomo tuikare haha uguo twaririo ni patroni witu koguo mutikaumeja ni undu wa guthondeka mathaa twina marwa meri irwa ria mbere rauga atiriri thaa 8 umuthi ciana citu cia teens ni maroka kuria giathi guku na ni cia parish Judea ni meguka na kuria gutagwo Tasia ni meguka na ciana citu cross ciana citu ni 200 marahiura guku ni kwina giathi guku thaa 8 mukero mwana waku ndukamutiga mucii aria mari agiathi ndukamutiga mucii tondu nginyo na irio ni iraheano na irio iria hamwe na mai kwina irio koguo ciana icoke tondu maciragi mao ni arore iyo niyo ithurano ikuo ciamani ona nie gitu ni turikirie acio angi ni mariki atiri fata mweri 16 twajia gutengerania ithurano iho na ni tuhoeire na ni cianjitie mwaka kiri onungite guthira uyu mwaka othu nungite kunuka guthira koguo ithurano ikuo riu andu mamenye uria mekwibanga mweri 16 ukorwo kurikitio githurano kia deacons and the LCC groups leaders mweri 16 parish groups mweri 30 ikorwo rikite iwenge ni wazee ni maramenya date ciao wala magathi lakini kwina andu ndenda kwa underline miaka 3 na hau hange ni ati no swapping gutire kuma guku uke guku warikia okoro urari kwa evangelism gutire guthie kwa Christian education uhuruke mwaka mugima and one man one job acia nacio ngi aiguike no ahota gutongoria wendo gathie hau uguo atiri nie ni ndoka guku nie ndo wa guku haria watongoria gutire guthie hau angi wambe huruke mwaka mugima ona wewe ikirie gutire mundu taikagiria tia kuruga guku acia mani tokorora hau muno oro wa kuruga ni tutige kuruga miaka 3 turikie na ndeto yakinya hau uguo Ngai amurathime ageni muthie na wega na inyi murathimo mugie na wiki njega ya Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday tukona na Sunday twere mwathani ni we amen Chamani witoke ena kaundu na kiatwire Praise God. Atukuzwe Bwana. Atupigie utakalaja makofi. Ametutangazia vizuri sana and a very lively announcement. May God bless him. Mimi nite manini muno gwaria ndikoje maundu maingi mathana mathite muno neto kwenda kuigwa kiugo na maundu mangi mari mbere ma Christian education megi ciana iria marenda kuhengerenwa gwapa kuga uhoro wa access njuge miaka iri mithiru twaturaga ti miaka iri mithiru mbere ya miaka iri mithiru twaturaga guku twarakaraini every Sunday tukaga harvest Sunday district chaturaga guku na members aige higo ni morire teguko ni harambe every Sunday na Ngai ni mwega riu miaka iri mithiru tukiheria ses kuga ses ni ya district ule mwaga yagirwo tukiuga andu marutage mbeca na kwenda kwao wona muchara wathukuma kora thukuma wayo mbeca kore waheo ukarehe na kwenda gwaku no atibutindikiririo Ngai na tukite maundu mega muno tudimia kio eri tutingirira tuge tugucokia CS district tutigucokia tondu Ngai na turathimite CS miakio eri tutire thiri CS ya mwaka uyu makiria ma milioni 12 ni turikitie kuriha turire Ngai rohe tutigucokia CS district ni eguikara oguo tuikarite koguo we barathimwo ri lehe na kwendera gwaku na Ngai na ukurathima wa tungata nyumba yake njuge nituthiite wega uguo CS ni thiru bacia turona thaa ici mutikae kuhotha ati CS ni thiru taithirehe muhothi waku rehe CS tukajia mwaka uyu ungi mbere CS ya jeti iyo njeru
beche twena cio riu twena beche tuigite ire itathite ceci-ini kuma sadi ni mukona change guku development bwana Kimata ni marajia wira guku koguo mwena uria mwakora kule gutharitio kule kwa bwana Migwi mwakora gutharitio mutikorie niki twina development twenda kwambiriria hau cioro iria gugutora tuigwa gambu ya cioro ti njega itarie riu cirio muigwa modern cia makanitha maria mangi ni bwana Kimata na development yake marajia mwena uyu kuma rucio no manjie gutharia kuma rucio koguo ni kinya tugukinyukia cokerie Ngai ngatho ni tondu wa guturathima na indo cia kumutungatira mwakora kure gutharitio na mukori irathi titharie bia cia cukuru ci handu cigitwo icio tirahutio twetereire cukuru hingwo twaje gwaka thukuru no meantime ni turaka cioro mwena uyu kuma rucio development ni wikara thi tukori na chairman development mikakati na thuri kanitha uria mikakati kwambiriria na wira ucio uria ukwanja tikore Ngai rohima okututa tigwa cioro ni thuku tukahinga matu ko mundu uria urandikite marua tugete wakacioro akandika marua makuga iria ti thuku tutithukangia biari ni ero nturaka cioro njeru okowe ni munogu ni kuruta sisi tunacheka shogani the modern toilets koguo cioro iria cukuru gicoka gwakwo niko gociherete cukuru giakwo nigetha moneke kwi maroma marandikitwo ndagwetete hindi ingi nitwaka modern toilet maroma ikio tari muhothi makugwetia gutugia na mbia cioro ni njega wewe ndiye utaki na ikijengwa kama utaki kwenda hiyo show mzuri weka tu usiende juge undu ngi tuli uhoro irio ni turutete irio wega muno ni kuri andu mahothete irio ona wiki tukamukira bills cia metu na saidi ogu ndu tiga bills ucurahete bill ithano tigo cio kwi mundu arahete 4 packets tiga bill 4 packets na dego 1 kg ni twacokia ngatho ni wirutiri ucio either Friday ni roka kana wengi tutakana wasee wa kanisa tumenye uria irio tukweana uguo na TV-ini gukiandikwo uria andu mahutite kuna wengine wetu hapa wako na njaa na kuna shukrani sana kwa Mungu kwa nyinyi wote mnasikia kilio ya wale wetu wako na njaa koguo rehe indo cianyu kuma rucio mwana hindo tukwamukira na tugiritika toro hari washmani wa muthenya ikareho kuri admin guko afici cikandikwo no arehe na niki aturehera Ngai murathime muno tukinyitirira acio hutu undu ngini ati twina mass wedding ni ekagwo ni tondu wa andu ti tondu wa andu matina hinya ni tondu wa andu kohoro murigo-ini wa budget nene ya gwika uhiki ucio no rekwo said if possible second Sunday of December. First Sunday itakuwa church school, second Sunday itakuwa carol service, no ni gutugeka uhiki Sunday yo. Patron wa P.C.E.A alama atongoria uhiki yo Elder Charago augite ata kama wewe sio wa P.C.E.A oke utuone ukaonyone aria mandikitwo tutaongeza jina yako pale nitondo wake uhiki ni undu rendo maundu maingi ndurendo gore irio food ni cia kanitha na P.C.E.A no makorogamira irio kitugete kwa tents hema ni cia kanitha nio makorogamirira kitugete kwa keki iria ikaregwo ohiki keki yaguo tisia mundu cio reko ohiki ni cia kanitha maundu maria marendwo tu no we uguo uri oke wigurire nguo na bete na nguo to nginya ogure riu tani ugujikarite ri ndigeka ohiki to nginya ogure nguo na mutimia kata kuga ndakihikania to nginya ogure nguo ko ndire ohiki umuthi ingikogo ndi bana Peterson koguo hola gwira ne hola fathi oke nayo o ndire gichohe ya koluta mehitwa o gichohe kinoko kiredo. Kwa hivyo hata kama kutakuwa na kamati za wale wanafanya harusi labda ni evening yao mambo ingine yao lakini mambo ingine yote tunashikilia wewe hauli
Maiki macio male maige muno ni gutwanyite 40 no atimia aige ni maragire kuhikio aige kiurina tiriri warega goka kuga mehitwo ni muthuri ucio waku ni tondu wake hapo iko we murega ni mutimia yaku question kubwa sana uweke arega niki kuka kuga ni waku arega niki na we muthuri ucio waku uringiriirie oke akohikie kigongona-ini tondu ni arega guka kuga mehitwo nawe ri big question arega niki ruko thimurani icio cio ni cia nyuri thimuranie urakohike niki koguo okorwo wi hau ni ongereria wikohiki tikohinge December 2nd Sunday kuna harusi hapa, leta jina yako uwe mmoja wa wale watashikanishwa siku hiyo. La mwisho ni kesha iyo atalileka muno sadi tuna kesha okai kesha eno na ale maratongoria kesha eno utuko ucio kana ahuji a kesha nira matongoragia mahoya ndakwenda mahoya ma bururi andu makihinga koguo ni andu megatu tikomagana ati muno no na andu megatu ni andu Ngai aratumira muno ndukahitũkwo ni kamweke kau gakũrathimwo utuko ucio wa kesha tuke to connectwo hari utongoria mweru to usher in to the new year, to the new leadership. Na Bwana awabariki sana. Kwa hayo machache ama niseme ilikuwa mingi. Jina Joseph Gojiri Maina, Kristo ni mwokozi wa roho yako. Bwana awabariki sana. Thank you, Chairman. Ni ndo maundu macio mothe mahinda marenda gwita patron education na chair ready nigetha matutware hau hangi. Thank you. Kanitha mwathani agocwo na hindi ciothe Ngai ni mwega. Atongoria Christian education, chair lady, secretary, treasurer, vice chair, please maguo no korwo mwi haha tuge maundu manini acio angi meko tuhalakishe mathati mega. Yes, kanitha ni twarugama ha mbere yanyu handu-ini ha gikundi gia Christian na iguo twike kaundu kanini no turamba kuga ati ibuku ria thimo 22 kamuhari ga 6 koigaga rera mwana na njira iria yagireire na riria agakura ndakoima njira-ini icio etiguo. Na koguo twenda kuga ati uhoro wa kurera mwana is biblical ni ungai. Na kio cia mai turacokia ngatho handu-ini ha gikundi giki tondu muratuheire kanya turacaria mwari wa umuthi okete na niguo gatagati ga gutuhunjirie atuhinyiririe uria twagwo ni kurera ciana citu. Uria ungi ni ati ciumia igire tukoretwo tugitangatha mutuhe maritwa ma ciana cianyu cia class 8 na twacokia ngatho muno tondu mwatuheire tondu twendaga ta gikundi tukarugama na ciana ici riria irathie gwika kigeranio. Watoto waingie wa class 8 and form 4. You come all of you together. Dutera success yemwe tuonia ciario tha ikoragwo ihana. Mwathani agocwo. Njitagwo Emily wa Masaria nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na ngaigua nĩ ngũtũra thĩinĩ wake ndĩmwĩhokete na ndĩmwendete. Ngai amũrathime. Tekai atĩ hau gatagati hagĩa na gap
Ndirenda kuonia ciari success iria tuheanaga nigetha hindi ya twetia maritwa mukarehe maritwa ma ciana cianyu. This is our success iria tuheanaga icoretwo kanitha wito in the front page. From there uingire theinie Erodas niweyo waingira theinie ni ukuona our reverend he's there tondu twaragia uhoro wa kiugo kia Ngai. So our minister no kinya akorwe hau, our church minister no kinya akorwe ho, and our minister at the back page, and our patron, and the picture of Christian education in group. So na nitucokaga tukawisira ciana cito mandiko mega muno ni tondu tukoragwo na witikio ni megutuika akuhutuka thiini wa ritwa ria Jesu. And then nitumaheaga geometrical set class 8 tondu tugaga megwika kigerio na geometrical set ya class 8 to ni twitikitie ya Christian education to ni twitikitie ni mekuhituka kigerio kiu. Koguo muciari hindi ria twiga maritwa marehwo, please atheka urehwo ritwa na nigetha urugame na mwana waku na Ngai amurathime. Tese Muthoni, Daniel Maina, Felix Boro, Elizabeth Wanjiro, Peter Mwendia, Teresia Jabi, Jackson Dongo, Susan Joki Madhenge, Naomi Waitherero Getonga, Margaret Wanjiro, Charles Kamau Dongo, Shan Andenyi Mukwese, Margaret Nyambura Dongo, Peterson Kimani Ruth, Paul Karioki Madhenge, Gifted Moiri, Joy Wajiro Jerry, Ann Wajiro Maina, Sharon Mwangi, Christian Jogona Mombi, Susan Joki Madhenge, Esther Keo Waweru, Evans Wambogo Kiambo, Talia Wamboi Monohe, George M. Wangoi, Martin Jongen Joroge, Maxwell Ngahu, Daniel Dira, Brexin Wina, Sami Gadaga Nganga, Angela Sankole, Liza Kamuyu Maina, Minet Jerry Makumi, Masi Gadhoni Karanja, Ian Waidhaka Mashwa, Dennis Washira Wanjiro, Liz Wairimo Mashwa na Liz, Nelson Gugi Mutonga, Winnie Wangoi Wamboi,
Hiram Irongo Kimani. Hiram. Sawa sawa. Watoto wa form 4 tutakutana pale kidogo ili tuelezane. Hatuko na majina yenu, lakini pia tuko na zawadi yenu. Pia tuko na wa CBC, pia tutawaombea kwa ajili hata wanafanya mtihani, si ndio? Na kanisa tutasimama, chairman utatuongoza na wazee wa kanisa tukuje tuombe kwa ajili ya watoto. Na pia wazazi tafadhali tukunje mbele. Ikiwa uko na mtoto hapa mbele ni vyema kusimama pamoja naye. Watoto tukujeni hapa juu. Tukuje hapa juu. Na ikiwa hukupata zawadi wale wa class 8 ni vile hatukupata jina lako. Thank you wazazi, chairman. Nataka tuamini pamoja ya kwamba hawa watoto wataenda kukalia mtihani. Tuko na wao hapa saa hii, lakini wakati ule watakuwa peke yao. Ombi letu ni kwamba Mungu atawasaidia, atawaongoza. Mungu atawaongoza, atawarinda. Pepo ya uoga isiwakumbe mkikaa kwa mtihani, sababu uoga ndio pepo ile mbaya inafanya mtu hata alikuwa mrefu anaanguka. Tunakemea pepo ya uoga isiwachike, isipane nafasi yenu mkifanya mtihani. Na vile Mungu atawasaidia sana mkiwa na watoto walie na nidhamu, tabia mzuri. Tabia mzuri ndio kitu moja, Bwana naye atawaongoza mkifanya hayo. Nataka tuamini pamoja. Muthamaki tugwetaka na wakati igwa kegogona giki tutire twelira wetwa na gwita Mwathani tukaga tu ogucokia ngatho ni mahoya maria tukuhoete no kama higia leu twina ciana iria ci haha kigogona-inĩ gĩkĩ Mwathani cirereirwo nĩgakinya ũguo ikinyĩte. Tũgũtia tondũ wacio gũcigitĩra mogwati maria mangĩana cikora nĩgetha itigakinya hau ikinyĩte. Mwathani nĩciĩkĩte maũndũ mega ona aciari kũmarathima nĩgetha makinye ciana ici hau nĩtwagũtĩĩa. Rĩu nĩ tondũ wa Mwathani twenda kũmahotha moko-inĩ maku magĩthiĩka kĩgeranio kĩrĩa kĩrĩ mbere yao. Mwathani kĩrĩa class 6 kĩrĩa class 8 kĩrĩa form 4 twenda kũmahotha moko-inĩ maku atĩ Mwathani ũtoria ũkaumana ona kũrĩ we tondũ nĩwe ũkamahotanĩra nĩgetha Jehova Ngai njata ya Mwathani ndũkanareke ĩkunĩkĩrio nĩ kĩndũ o gĩothe kĩrĩa Shaitani angĩharĩrĩria kuma rĩrĩa maciarirwo kana rĩrĩa wamombire ũkĩgwatithania mahĩndĩ mao nda-inĩ cia manyina nĩ wamenyire kĩrĩa magatuĩka mũtũrĩre-inĩ wao. Mwathani twahoya o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtũũraga tene na tene ĩtĩkĩra kuma kiugo gĩkĩ thutha atĩ ũrĩa we nenda ciana ici igatuĩka, ũrĩa wendire agatuĩka injinia, ũrĩa wendire agatuĩka ndagĩtarĩ, o ũndũ o wothe wombĩire mwana ũrĩ gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai turenda kũmũirigĩra na thakame ya Mũrũ Jesũ Kristo atĩ Mwathani ũndũ ũcio nĩ ũgakinyanĩra na iroto ciao mĩtũrĩre-inĩ cia maũndũ mega nĩ irathimo aciari manari igũrũ rĩao Mwathani igakinyanĩra nĩguo twagũthaitha we Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩ twamahitha harĩ ũhoti waku ko nĩ kwenda gwaku Ngai igua ihoya ritũ rĩu hamwe na mathomaga nao magĩthiĩ gũcemania na arĩa angĩ mareka kĩgeranio hamwe nao Jehova Ngai ũkĩrathima aya aitũ onao Mwathani nĩ twamarathimithia arutani arĩa me wĩra mũingĩ mũno wa kũmakinya hau makinyĩte oro nao tũtikaga kũmahoera Mwathani ũmahe ngwatanĩro njega rĩu mareharĩria Mwathani twamaiga o moko-inĩ maku ũtoria nĩ wao Ngai na gũkũngũĩra Jehova Ngai gwakorwo kũrĩ gwitũ kanitha ũyũ tũka kuga Mwathani nĩwe wĩkĩte ũũ moko-inĩ waku Jehova Ngai nĩ twamahitha nĩguo wendi waku tuga o rĩngĩ reke wĩkĩke o thĩinĩ wa rĩtwa Mũrũ Jesũ tũmĩroke itũ bata kũhoya na twagwĩtĩkia. Amen.
Thank you. Christian education nĩ ũndũ wa hau twakinya nĩ tũthiĩte wega na mahinda maya tũrorete kũigua kũrehe indo citũ iria tũreheire Mwathani, na nĩ ũndũ ũcio nĩ welcome Elder Jane nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai na iheo citũ, na koguo tithers of the day na arĩa maracokia ngatho kindly come forward. Tithers of the day. Na arĩa mahothete na pay bill kindly come forward. Thank you. Kanitha reke itũrũgame na nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Mwathani, nĩ twoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa ũtũrutaga kuma ibuku-inĩ rĩaku itheru, na nĩ wotwĩrĩte ibuku-inĩ rĩa Marakaĩ tũkarehaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũtũhete. Ona no twĩrĩte tũgacokagia ngatho hĩndĩ ĩrĩa watwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa wahonirie andũ 10 ũmwe nĩwe wacokire thutha gũka gũkwĩra nĩ wega. Mbere itũ na mbere yaku kũrĩa arĩa maumĩrĩte gũka kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tondũ wa irathimo iria marathimĩte nacio, na nĩ ugĩte atĩ nĩ ũrĩhingũraga ndirica cia matu-inĩ na nĩgetha ũmahe irathimo. Na warĩa Ngai witũ macokagia ngatho akauga nĩ ũkenaga nĩ mũndũ wothe ũcokagia ngatho. Rĩu aya nĩ mokĩte gwĩka ũguo kũhingia kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ wotwĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa tuoya mwĩhĩtwa tũkahiũhaga kũũhingia, na nowe ugĩte hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwaga kũũhingia ũmwĩtaga kĩrimũ. Rĩu aya nĩ mathĩkĩire kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ maugire na mwĩhĩtwa nĩ marĩathĩkaga. Twakũhoya irathimo ciaku iria itomagwo thutha nĩ kĩeha imakinyĩre rĩu na gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ona angĩ magwethagathaga thutha ũcio Mwathani, na nĩgetha marĩoka kuga nĩ wega, ona o twamahũtha moko-inĩ maku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩa marehete kĩamũranie na iria ingĩ Ngai witũ, na nĩgetha ici ciũke irute wĩra waku ũrĩa mwega, na iria matigwo nacio thutha Mwathani ituĩke kĩrathimo harĩ mĩciĩ yao, ona ituĩke kĩrathimo harĩ mawĩra mao na ũrĩa matanyĩte gwĩka. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. You are blessed of the Lord. The Lord bless you. The Lord bless you. The Lord bless you. Tũrĩ na Thanksgiving ĩngĩ, ti tondũ ici cioka nĩcio nini mũno, no nĩ tũkwenda kũhe mwarĩ wa ithe witũ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake wa ũini, na Agnes nĩ ũngĩũkĩrĩte ngĩaria, na nĩgetha arugũrie rwĩmbo rũrĩa enaruo arenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ruo, na nĩgetha tũkũngũĩre twĩ hamwe na gĩthiaga na mbere na kũrathimwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. No kaira ndute wĩira reke kana gakwa kageithanie. Salimia watu. Praise God. Praise God again. My name is Angel Princess and I'm born again. I love God. Bwana asifiwe.
mwana uyu amenyire wira ucio ati ni muhonoku hindi mwe twekorire thiini wa weru ajurage mam mbona tunalala chini ngamwira lala hapo kwa floor uambie Mungu atupe kitanda akajuria atiriri nitaomba aje na sijui kuomba ngamwira wewe lala hapo ambia Mungu tupe kitanda amen na ngimwira kuma higweyo usemange wewe umeokoka na nigatoirie wira na nijue ni agutoirie wira Bwana apewe sifa tumite kuraya na mwana wakwa gitumi kiria giatuma ndugame haha ti undu wa maundu maingi ni ati giuka thiini wa kigongona giki ndenda kuruta wira wa kigongona giki ungikorwo we ndwitikagia kigongona gia sociani ungikorwo ni unyararaga kigongona gia sociani tiga kwanje gukinyoruria ni tondu nie ngiumara ikipia njugaga na ngamuririkania ndarutirwo ni Eldaya na inywe nyumba ya Ndoro umuthi ti ya Ndoro ngiumara ikipia ndokire itare na mwana na umuthi ndi na mwana ngiumara ikipia ndokire itare muini na umuthi ndi muini uwikaine ngiumara ikipia ndokire nguwetwo ni matatu na muthenya wa umuthi ni turekuana mwana wakwa Bwana apewe sifa ngiumara ikipia ndokire itare mumemerekia na muthenya wa umuthi ndi mumemerekia ngiumara ikipia ndokire ndi house girl na muthenya wa umuthi ndi mwandikani na director munene wa Smart Choice keginyi hau reke ituturire Ngai uyu ni tondu ni mutugi na ni mwihokeku muthenya wa umuthi twina rwimbo rwa gucokeria Ngai witu ngatho ndiraugire itaneanite kundu kungi uguothe ngurura unchi kigongona-ini giki elders ndimuririkanie hindi ciothe mukihoya ni tuthikagiriria mahoya Elder Gojiri ndokire na gacidi haha akihoera akiuga atiriri ati mwathani hindi ya uru ingigakinya kigongona gikamwaririria mahoya macio ni mondoire namo rira ndirekoraga thiini wa weru ku hindi ndorite kanitha mieri 3 ndehingeire nyumba itare na mami kana baba gutari mundu ngiendire gwitanio na nie na mwana wakwa no ni ndaririkanagia Ngai mahoya ma Elder Gojiri ngamuria kigongona kiu kai gitaragia Bwana apewe sifa macio mothe no mathire utongana indo ciothe ni cia guthira no kira kingituma njokerie Ngai witu ngatho ndeciragia no hote kurera mwana uyu ni tondu ni ndakinyire handu ngirwara depression gitumo matare akaunti ciakwa ciakoragwo cigikontrolwo ni muiritu wa wira no muthenya wa umuthi Ngai ni ahonirie meciria makwa magicoka sawa kundu ndatigite nginya wira kundu itamenyaga nginya mwana wakwa oka kungeithia ngamuhura ni tondu ndaekorete thiini wa weru we utari wetikia kigongona giki itikia kigongona utigane na andu no magutiganirie Ngai ndari atiganiria mundu twikirire rwimbo ruu ajereria rwimbo ruu wega haleluya unipe tu makofi kidogo hivi haleluya ni kuri Ngai uturaga matu-ini Ngai ndahana mundu aturaga mwihokeku na arikorwo twamwenda ma ndaithana mwatori moya ikeregerero oyagiragia ngoro yakwa iname rune rwaku Murungu rumete ngoro gitina wega waku na thaneci nyingiire mwarenya wa makumbe mane ngoro na mwere ongendeyo wega waku ningeinuka ndehotha gwaku ta ng'ombo rure muno gikugioka niwe onikiraganire kiteni haleluya wa makumbe ni uheaga yo kuria ni uheaga yo kunywa ni thikaga ingena ngacokera muthie na nduri wanjuragira njira-ini kana ukatira nyuma guthika mundu mwega kungira mwarenia wa makumbe nekoro na mwiri ongendeia wega waku ningeinuka ndehotha gwaku ta ng'ombo ndore muno gikugioka niwe onikiraganire kitithi na rikorwo twehotha kwa Ngai tuture matuko maingi gikuo gioka Ngai agakira ndurikitie thiri ture ukenete. Bwana asifiwe.
kuri oguo ndoiga karohe kega kuri oguo na andũ acio nĩ smart karohe ga gũtuĩka smart Elda Gojiri wahoire gũgĩkinyanĩra nĩ ngatho iracokio ũkanegetha ũcokie ngatho. Elders kindly let's come forward. Tusimame. Tusimame wote tucokie ngatho hamwe na dada ĩno na kana gaka. Mũthamaki nguma na rogoci ciothe nĩ ciaku. Ndwe mwene niwe wĩteithagia kũrĩa ũkwenda gwĩteithĩria. No wĩteithĩrie werũ-inĩ, thĩ nyũmũ, maĩ-inĩ, rĩera-inĩ, ona gwateithaka-inĩ, o kũrĩa guothe ũngĩenda gwĩteithĩria. Mwathani we nĩ wĩteithagia na gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria Mwathani ũtĩke ũrĩa ũkwenda. Maita maingĩ tũgeragĩra maũndũ-inĩ nĩgetha tũgĩe na ũira, na ũira ũcio ũkoragwo ũrĩ wa gũgũteithia we mwene. Mĩario ĩno Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe watĩo na nĩwe wambarario. Maithe itũ nĩ tondũ wa gũtĩa aciari ake tũkora nĩ thukũga na gĩthomo gĩkĩ gĩa gũtĩa aciari atĩ twamũrutire nyũmba ya ndoro tũkĩmũruta Laikipia. Nĩ mũrathimĩte ena ũira nĩ akĩire aciari ake matirĩ ndoro-inĩ. Ona maũndũ maingĩ marĩa ũmwĩkĩire marĩa atara kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngumo ici ciothe, rũgoci rũrũ ruothe Mwathani nĩ rwaku rwamũkĩre we wĩteithĩtie. Mwathani arĩa angĩ mangĩenda gũkwĩhoka na arĩa magereire o kũrĩ guothe magereire moritũ-inĩ, Mwathani kwĩna ũira atĩ kũrĩ Ngai wĩteithagia. Mwathani tondũ we nĩ wĩteithĩtie ona kũrĩ o Jehova Ngai no magĩe na ũira. Reke Mwathani ũndũ ũcio ona gũtuĩke gĩthomo kũrĩ aingĩ aitũ nĩgetha Mwathani wĩteithie igũrũ rĩao na ũhotani ũrĩa ũkũmahe. Rĩu baba ĩno Mwathani tũkwenda kũmĩiga moko-inĩ maku. O we mauga nĩ mokĩte haha no nĩ mũrutĩte ngathĩ ĩmwe ũkamotwara ĩrĩa ĩngĩ. Jehova Ngai kũrĩ andũ mangĩona mwĩtĩo ona kũrĩ makuga nĩ nguthi, no kũrĩ we Mwathani twagũthaitha we ũtateagĩra andũ maũthĩ. Jehova Ngai ngumo ici na rũgoci rũrũ nĩ rwaku we mwene rwamũkĩre nĩ twagũthaithama. Ona kwata rĩu maugĩte Mwathani nĩ magekuua o ene magekuua na ngari yao. Ona o Jehova Ngai no ngumo yaku atĩ nĩ ũteithagia arĩa ũkwenda gũteithia. Kĩmarathime ũtungata ũrĩa ũmahete Jehova Ngai ona wa ũini. We nĩ ũrutaga andũ ngathĩ ĩmwe ũkamotwara ĩrĩa ĩngĩ o hau ũmakinyĩtie. Nĩ twĩna mwĩhoko Jehova Ngai no ũkũmambararia na no ũkũmateithia ona we mwene wĩteithie igũrũ rĩa mũtũrĩre wao. Moko-inĩ maku tũkwenda kũmahotha. Andũ aingĩ manambarara Jehova Ngai makariganĩrwo nĩwe. Aingĩ wanamateithia makariganĩrwo nĩwe. Wanahumba amauta nguo cia makonia ũkamahumba wega makariganĩrwo nĩwe. Jehova Ngai twĩkĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩtĩkĩra tu Jehova mwana wa ithe witũ ndakanakire ariganĩrwo hau ũmũkinyĩtie atĩ nĩ kĩara gĩaku kĩrutĩte wĩra. Na rĩu Mwathani nĩ tondũ wa indo ici macoka kũruta na ithuĩ ta athuri a kanitha wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ athĩnjĩri Ngai aku indo ici nĩ twaciambararia na kũrĩ we Mwathani igĩe na mũtararĩko mwega. Ithe wa kĩrĩkanĩro hingo o ciothe magakorwo marĩ hatĩka-inĩ ũndũ o wothe Mwathani magakorwo makĩgerera ũmũ kana ũndũ o wothe wa moritũ. Kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai marehe gĩa gũgũteithia reke kĩmaragĩrĩre ndũkanareke mahotwo Mwathani. We ũnyitaga kĩambĩrĩrio wonete kĩrĩkĩro. Mwathani nĩwe ũĩ mũtũrĩre wao. Mũtũrĩre wao twahotha moko-inĩ maku ta family ĩno ya Sociani. Ithuĩ oasis of love we surrender this family to your able hearts. From one glory to the next Jehova Ngai no tũrĩũkaga o hamwe nao gũgũcokeria ngatho wa meka ũguo o thĩinĩ wa rĩtwa mũgũ Jesũ tũmũrokia irũba twakũhoya na twagwĩtĩkia. Amen. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. God bless you. God bless you.
Yes, nisalimie tu. Wanabariki sana. Thank you so much. Deacons. Hallelujah. Nana guoko ugambia wega neguo nyone mbere maundu mathe nĩ magũthira nowe ndũgathira nĩ wega mwathani werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũka harĩwe ũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra nĩ wega mwathani werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha arata kuothe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa kwĩhĩndĩ ngĩũka matiganĩrie nowe ndũtari ũguo nĩ wega mwathani werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha nĩ wega mwathani wakwa werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Thank you. Baitwa ikare thĩ. Deacons here, kindly. Two deacons. Feed a family. Na gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩa gwaka cukuru. Feed a family kĩ mwena ũyũ kĩa blue na gĩa cukuru kĩrĩ mwena ũyũ. Kindly come forward nigetha tũhoere mũhothi wothe wĩ hamwe na twĩke na ihenya nigetha tũkĩhunjĩrio. Thank you. Ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ ndatũũra harĩwe rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakinya ngamũinĩra igũrũ nĩ wega mwathani wakwa werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ
kwendegyoka madiganĩrie nowe ndũtari ũguo nĩ wega Mwathani wakwa werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo Thank you, rekei tuhoe. Nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani rita rĩngĩ nĩ tondũ nĩwe watũire tũtigokage nyũmba yaku moko matheri na ithuĩ nĩtwahingia kiugo kĩu Mwathani na twathĩka nĩtũkĩte na irĩ iheo citũ na nĩtwakũhoya Ngai witũ ũngĩtuĩka wa gũcirathima na nĩgetha cirute wĩra waku nyũmba-inĩ yaku. Nĩtũcokete tũkerutĩra ũhoro wa mwako wa nyũmba ĩno yaku Mwathani nĩtũgũkũhoya onacio ũngĩcirathima. Nĩtũcokete tũgoya mwĩto ũrĩa ugĩte atĩ ndokire kũrũwe na ndarĩ mũhũtu no kĩaga kũhe gĩa kũrĩa. Ithuĩ nĩtũiguĩte kiugo gĩaku Mwathani na nĩtũheanĩte. Nĩtwahoya irathimo ciaku Mwathani aitũmagwo thutha nĩ kĩeha citume thutha mũndũ rita rĩake no tũngane na mabataro ma ngoro ya o ũmwe witũ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ici Mwathani nĩtwaciderithia na twaciamũrania na nĩgetha itungate nyũmba-inĩ yaku na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Thank you nĩ ũndũ wa hau twakinya mahinda maya nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũgũthiĩ gũthomerwo mathoma ma mbuku ya Ngai mothe merĩ marũmanĩrĩire. First reading from the book of Deuteronomy kana gũcokerithia Maathani 8:10 nginya 18. Ithoma rĩa kerĩ Timotheo wa mbere 6 kurutia 3 kinya 10 mothe marũmanĩrĩire. Thank you. Kanitha Mwathani agocwo. Bwana asifiwe tena. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani. Gũcokerithia Maathani nĩyo Deuteronomy 8 kwambia kamũhari ga 10 nginya ka 18. Ye ngũmũthomera njĩtagwo Mase mũhĩa na nĩnyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Angĩkorwo nĩmuonete no tũthome. Nawe nĩ ũkarĩaga ũkahũna na ũgocage Jehova waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũhete. Wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku ũkĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro make ma ciira ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Gũtigatuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrĩa irio ũhũne na ũkorwo wakĩte nyũmba njega na ũgacitũũra. Ningĩ ũhiũ wa ng'ombe na wa mbũri ũkorwo wongererekete mũno. Nacio fedha ciaku na thahabu ciaku ikorwo ciongererekete mũno. Ona indo ciothe iria wĩ nacio ikorwo ciongererekete mũno. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩtũũgĩrie nawe ũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri nyũmba ya ũkombo, ona agĩgũtongoria werũ-inĩ mũnene na wa kũmakania, na warĩ nyamũ cia thĩ ikũhenia ta mwaki, ona ing'aurũ nayo nĩ thĩ nyotu mũno, kũndũ gũtarĩ maĩ, na nĩwe wakĩrutire maĩ ihiga-inĩ rĩa nyaigĩ ihiga-inĩ rĩa nyaigĩ, na kuo kũu werũ-inĩ agĩgũtũũria na mana marĩa thoguo matamenyete ũhoro wamo, nĩgetha atũme wĩnyihie na ningĩ
nigetha akugerie amenye uhoro waku uria utariĩ niguo agagĩgwĩka maũndũ mega matuko-inĩ maku marĩa makũrigĩrĩria nawe ũcoke wĩire na ngoro yaku atĩrĩ hinya wakwa ona ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneire ũtonga ũyũ 18 na nĩyo ya mũico no rĩrĩ ririkanaga Jehova Ngai waku nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio nigetha atume kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo na mwĩhĩtwa kĩrũme wega o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Ithoma ritũ nĩrathiĩ na mbere. Ngai akumio kanitha. Ithoma ritũ rĩa kerĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ kuma Timotheo wa mbere. Twambĩrĩrie hau Timotheo wa mbere 6 kwambĩrĩria 3 nginya 10. Timotheo wa mbere twambĩrĩrie chapter 6 3 to 10. Niĩ ngũmũthomera nĩ Agnes wa Gĩtonga. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani, ngoro yakwa ĩkaiyũrwo nĩ thayũ na wendo wa Kristo. Kei tũthome tũrĩ hamwe. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ arutaga ũrutani ũngĩ atetĩkanĩtie na mohoro marĩa magĩrĩire o macio ma mwathani witũ Jesu Kristo, o ũcio o macio ma mwathani witũ Jesu Kristo ona ũrutani ũrĩa ũrũmanĩrĩire na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai rĩ, mũndũ ũcio nĩ kwĩgatha egathĩte na ndarĩ ũndũ oĩ, no thuti arĩ nayo ya kũranganagia ciũria itarĩ bata na gũkararanĩria o ciugo theri, na nĩho hoimaga ũiru na ngũĩ na gũcambania na gwĩkũa maũndũ moru na kũgiana kwa andũ arĩa marĩ na meciria mathũku na matiganĩte na ũhoro ũrĩa wa ma, magakĩgereria atĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai nĩguo wa gũtũma mũndũ atonge. 6. Na rĩrĩ, mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, ũguo nĩguo ũtonga mũnene. Nĩ ũndũ rĩ, tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ, ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo. Ĩndĩ tũngĩgĩa na irio na nguo rĩ, no tũiganwo nĩcio. No andũ arĩa mendaga gũtonga rĩ, nĩ kũgũa magũaga magerio-inĩ ona mũtego-inĩ, magathũkio nĩ merirĩria maingĩ ma ũrimũ o marĩa mathũkagia andũ, namo makamainũkia magatũma more biũ o ta mahorekete thĩinĩ wamo. Tondũ rĩrĩ, kwĩrirĩria mbia nĩ kĩhumo kĩa maũru ma mĩthemba yothe, na andũ amwe tondũ wa kũhahanya mbia ũguo nĩ matwarĩrĩirio njĩra-inĩ njũru, magatigana na ũrutani wa wĩtĩkio na wa gwĩtheca na nĩ methecete na nĩ gwĩtheca methecete ngoro na kĩeha kĩingĩ. Mwathani arathime ithoma rĩa mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũragwo na rĩgocagwo kanitha tuge. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũtũthomera mbuku ya Ngai na mahinda maya nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũgũkĩra na igũrũ tũine rwĩmbo rũrĩa rugagwo kamwathani ũtonye thĩinĩ, nĩgetha atonye thĩinĩ witũ, nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai na Ngai nĩ egũtũrathima.
Oka mwathani utonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku mwathani Jesũ utonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru nĩ ngwenda mũno ũtonye thĩinĩ gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata gũgenia atĩa. Nĩtũikare ithe rekei tũhoe. Mwathani tũrakũhoya ũke ũtonye thĩinĩ wa ngoro citũ ũrute kĩeha ũrute mĩtangĩko ĩrĩa ĩrehetwo na ũndũ wa ũreri wa ciana citũ ũkawarĩrie maroho maitũ aramia hakiri citũ gwata ngoro ciitũ ũcieruhie nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ nĩ ũndũ wa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo tũgeithanie rĩera-inĩ. Mwathani agocwo ũngĩrora thaa yaku nĩ thaa thita na 30 na ti wega gĩthomo gĩa P.C.E.A gĩkĩragie thaa thita na nuthu koguo igĩthiĩ ndoiga nĩ thaa cigana kũringana na yaku no uge ũndũ ũngĩ rĩu tũkĩrore mathaa rĩu o ũrĩa mwathani egũtũteithia tũtingĩenda thaa 7 tũkore gũkũ tondũ nĩ mahĩtia na ti mũtugo witũ wa P.C.E.A. Mwathani agocwo mũrega njĩtagwo Tharaũ gũkũ ndirĩ mũgeni ũhoro wa muoyo nĩ ũngenagia ngahonoka na ngatũũra. Nĩ ndĩreciragia foundation ya ũngai nĩ maũndũ matatũ gĩthũngũ kĩmoigaga wega peace, joy and righteousness. Nĩ ũhoro wa thayũ gĩkeno na ũthingu na ndĩreciragia atĩrĩ nĩ kĩheo kĩrĩkũ kĩnene ingĩkorwo nakĩo ngoro-inĩ yakwa na nĩ nyonete thayũ na noguo Jesũ atũtigĩire ambata nĩ ũrĩgũtũũragia wĩ mĩkuru-inĩ ũkĩambata ũgĩikũrũka na maũndũ maku makĩagĩra kana magĩthũka. Ũmũthĩ nĩ ndakenio no maũndũ maendeleo maingĩ ndona kĩgoco gĩa gũkũ nĩ gĩthiĩte mbere na arĩa megũtongoragia kĩgoco kudos o tiga tu kĩgoco gĩtigĩtie o karĩng'arĩng'a rĩu gĩkinye kũrĩa gĩbatiĩ gwĩka atĩa. Ngwĩciria athuri nĩ megũkĩgũra karĩng'arĩng'a gĩkinye harĩa gĩbatiĩ na twakĩigua matangatho no kũrathiĩ wega maendeleo no marathiĩ wega nĩ tũrakĩrwo cioro cia kompyuta mau no maendeleo na ningĩ mũno mũno ũhiki nĩ ũroka. Ndaigua Germany akĩũria nĩkĩ kĩragiria athuri na atumia metĩkĩre gwĩka ũhiki ũrĩkũ na ndona rĩu onani nĩ ngwĩyandĩkithia rĩu angĩkorwo ũhiki maũndũ mau mothe nĩ meke rĩu niĩ no niĩ kwĩrehe ũhoro ũcio ti mũritũ. Rekei ndĩmwĩra angĩkorwo gwĩ kanya gakoragwo ge kega ndĩrarĩria athuri arĩa materũhĩtie ũhiki andũ maregaga gwĩka ũguo tondũ nĩ marona kanitha ĩranjĩkĩra maũndũ maya mothe nĩkĩ no ndĩreka tondũ hotete ĩreka tondũ kahinda kau nĩ koneka na ũhoro ũcio nĩ mwagĩrĩru. Ithomo ritũ rĩa mbere twathomerwo wega ndigũtinda nĩ ũndũ wa mahinda ngũthiĩ ndengerete ũhoro wa atĩ inyuĩ maũndũ manyu mangĩgaikara wega mũrĩe na mũhũne mũtikanariganĩrwo. Mũthũri ugaga sahau ni dawa ya binadamu. Kũriganĩrwo nĩ pati itũ na kũriganĩrwo it is both positive and negative. Tarĩu kwĩ maũndũ twĩkagĩrwo tũkagerera ũngĩaga kũmariganĩrwo no ũkue nĩ kũmeciria. Rĩngĩ kwĩ hĩndĩ mũtumia waku agwĩtire ng'ombe ũhoro ũcio ũngĩtũũra ũririkanaga rĩu ũhoro ũcio ona no ũgũthwo nĩ kĩrori ũgĩciria ũhoro ũrĩkũ. Ũkũririkana mũthenya ũcio wa Monday ũririkane Tuesday Wednesday ũnyitwo nĩ kanjũ ũriganĩrwo na rĩu maũndũ mathiĩ ona mbere. No kĩrĩkanĩro gĩatwĩra inyuĩ mũngĩgaikara wega o tũrĩa tũikarĩte wega ũmũthĩ tũkĩrora ciana citũ tũtikanariganĩrwo nĩ Ngai ũcio watũrutire bũrũri ũcio tũtoĩ. Madam ũcio wacokia ngatho nĩ oiga kwĩ hĩndĩ orĩte kanitha nĩ mathĩna. Kwĩ mũndũ wendete mathĩna kweli? Ona ũkĩrĩa andũ me kanitha ĩno tondũ maũndũ mao nĩ magĩru wega piũ. Ona mũtumia waku rĩngĩ akĩrĩ gwaku tondũ maũndũ nĩ mega nĩ ũkaga na mũtu nĩ wĩinũkaga na nĩ ũrathomithia ciana na nĩ ũrĩhĩte fees ya rũciũ. No maũndũ mangĩgarimũka ũgũthwo nĩ nduthi ũcurio Kenyatta nĩ ekwĩricwo ũhoro ũrĩkũ?
rekei ndimwĩre tũtitungatagĩra Ngai tondũ nĩ mwega, tũtungatagĩra Ngai tondũ maũndũ maitũ nĩ mega, tũtungatagĩra Ngai tondũ nĩ mwega. Niĩ nĩ thiĩte na ngoro yakwa ĩkagerera maũndũ mega moru, no hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ wa nĩguo ndungatagĩra Ngai mũno, ngamenya hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai arabatario nĩ niĩ, na nĩguo arabatario nĩ wĩrutĩri wakwa. Njikaire harĩa thĩ ndera Ngai, andũ aya ngũmahe kiugo o ndagĩka 10, nakĩo kiugo gĩkĩ tũkwaria, Mwathani ndakĩhotha kũrĩ we, ciana icio ũhete 6 ngĩcirera cigĩe na mĩtwe mĩega. Mwathani agocwo. Gũkĩrĩ mahoya ithuĩ tũhoyaga, tau niĩ ndĩrahoya maũndũ merĩ, tau ũngĩrwo wandĩkĩre Ngai maũndũ. He mũini wa rwĩmbo ũrainĩte mabataro, nĩ mũrarika rwĩmbo rwa mabataro, tũirio twega, mũtigĩndirikane hau hangĩ, nguo njega, ngari njega, nyũmba njega. Hĩndĩ ndĩreciria ũhoro wa mabataro, niĩ ndĩratũmĩire Ngai mabataro merĩ tu. Ngai ahe ciana njega cina mĩtwe mĩega, nahe mũtumia ũrĩ nyihagia ndakinya ngorio nĩ iratũ, ngarutwo iratũ, ngarutwo kĩgoti, ngorio ũkwenda itumbĩ rĩa gũtherũkio kana rĩa fry. Mwathani akinyie hau nĩ nguona mũciĩ ũcio ta wĩ mwega. To thaa ici ndaingĩra ona atarĩ kĩruru kĩaingĩra ona ndamenya hata harĩ ũndũ ũrathi nakĩ. Rekei ndĩmwĩre kĩrathimo kĩa Ngai nĩ tũgĩthimaga na maũndũ marĩa tũrona na maitho, no kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩkĩrĩte maũndũ marĩkũ macio. Nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩatwĩra inyuĩ mũmenye mũngĩkariganĩrwo Ngai ũcio nĩ akamũnyihia, he will humble you, na amũgerie tondũ nĩ Ngai ũgeranagia. Niĩ nĩ njĩrĩte Ngai mathĩna marĩa ũkũngereria ũhe hinya wa kũmatuĩkania na ũhe hinya wa kũmagerera nginye mũico, tondũ Ngai ũcio akũhe hinya. Andũ arĩa othe twĩtĩaga nao one time or the other no nginya makorwo he thĩna magereire. Tau nĩ ũragereire thĩna mũnene gũkĩra Ruto, ũmũthĩ areyata na indo citũ kũrĩa Amerika, no nĩguo akinye hau mathĩna marĩa agereire nĩkĩ nĩ manene. Your uncle ndanatuĩka president tondũ we nĩaregire mathĩna, atindaga kambĩ anyitĩrĩre nduka itikagwe na t-shirt imwe yandĩkĩtwo Jubilee, maũndũ make magakinya. Andũ a socioni maica maku magathimwo na mathĩna marĩa ũcũvĩte. Your life will be measured by the problems you solve. Kũu ĩra Ngai akũrehere mathĩna maingĩ nĩguo maica maku mambatĩre. Niĩ hĩndĩ ndakora mathĩna maingĩ hĩndĩ nĩguo menyaga Ngai nĩ hĩndĩ twĩ wĩra nawe. Tau ndĩ ciana 6 cia university thaa ici, ũmwe Egerton, ũrĩa ũngĩ Kĩmathi na ũrĩa ũngĩ gũkũ Juja. Ndĩna ciana 2 ciĩ secondary ile ya Tagethei, wa mũico areka 80. Ũkĩrora ciana 6 cia kĩrĩu no nginya ũkorwo na roho mũingĩ mũno wa Ngai wa gũgũteithia. Na rĩmwe nĩ nyinũka thaa 5, thaa 4 nyumĩte MC kana magongona mangĩ, ngakora mũtumia na ciana marona ma TV ma feed ma thũngũ, na magakora hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo maraĩrana kĩbindi gĩakorwo gĩathira, rĩu makerana ũũ nĩ akahikia ũyũ, ũũ nĩ akoraga ũyũ. Rĩu ndĩ babu ngeyũria atĩrĩrĩ, ĩndĩ ciana 6 kana 7, no kwĩyũria ti inyuĩ ndĩroria, nĩ ngeyũri ndĩ wika tu. Ũgacoka ngatiga, gwĩciũria imwe ũngĩyũria gacoka ngatiga tu. Koguo andũ arĩa mangĩkwĩra wĩra wa kũrera ciana nĩ mũhũthũ, acio nĩ gũkũhenia mareka atĩa? Na number 2, ũhoro ũngĩ mũũru wa kũrera ciana nĩ atĩ they don't come with a manual. Tondũ kwĩ maũndũ maingĩ different, kwĩ maũndũ ingiuga haha matangĩruta wĩra gwaku, kwĩ maũndũ me thĩinĩ wa mũtumia wakwa matarĩ thĩinĩ wa mũtumia waku, mũthuri waku, gwatona kũrĩa mũikaraga. Ithomo rĩa kerĩ twathomerwo twerwo o ũrĩa andũ thikũ ici mateng'erete na ũhoro wa gwetha mbeca na gũtonga na maũndũ marĩa mangĩ mothe, maũndũ macio mothe mamenye ũũ atĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe atĩ ũhoro wa andũ gũthũka, matũũra kũhĩtana, mũthingi witũ wothe andũ maũrongoreirie mbeca, atĩ ũmũthĩ mũndũ no oragithie nyina o aheo kĩ mbeca, gũtirĩ kĩndũ mũndũ atangĩka. Na nĩ njokete kwĩra aciari ona ũngĩrera ciana ndũkae gũcirera na mbia cia kũiywo, tondũ ciana icio itarĩ na kĩ na kĩrathimo. Rekei tũrere ciana na njĩra ĩramonia atĩrĩrĩ, Paulo akĩandĩkĩra Timotheo hau ha mũico oiga atĩrĩrĩ, atĩ ngoro cianyu nĩ ikũihũra kĩeha kĩingĩ ona mĩhuko yanyu ĩna mbeca. Tũkiuge atĩa?
tutingite horo wa kurera ciana tuge ati uri ukaga we periphery horo wa kurera ciana no nginya uke we namba emwe muciari ni akoragwo na maundu matatu thiini wake nguma gweta na githungu njoke ndaure maundu matatu me thiini wa muciari mabati kuruta wira hindi imwe muciari ni abati ku encourage na gikuyu ni kumiriria wewe muciari we na party ya ku encourage mwana waku oria kurathie muheage hinya muonithie ne kuhota. Encouraging is one of the important part of a parent. Ya kere isera cia muciari ndoigana ithatu. Comforting. Encouraging ni kumwira you can do it. Comforting ni hindire ekora mathina-ini kumuhe hinya kuhe ngoro yake hinya na kumwira oguo kuri. Things may fall apart but a man can try. No rigie cukuru no ni kuri rucio. You can encourage your child, that is your work. You should comfort your child, that is another work. But odongi wa fatara ukuri aciari turegete ni appealing no ginyo hatiririe mwana waku. You have to appeal to your child. Omuonie njira ĩrĩa ĩbatiĩ kũgerwo nĩ ĩno. Kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra ũũ, gerai njĩra ĩrĩa njeke nĩ amu ĩrĩa njari ĩgeragwo nĩ andũ aingĩ. Na ĩyo njari ũhoro wao nĩ atĩa, mũthire wao nĩ mũhũthũ. Ndũrĩ mathĩna andũ aingĩ nĩ monaga ta ĩ njega no mũico ĩtũtwaraga iherero. Mũciari ena maũndũ matatũ. Number 1 is an encourager. Number 2 he or she is a comforter. And number 3 he has to do the work of appealing. Tukiri hau rĩ no nginya twĩũrie atĩrĩrĩ kaĩ maica maitũ magaĩtwo atĩa. Ngai we akĩgaya mathaa akĩgaya mĩaka amĩgaire atĩa. Aramoima gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ tuonire tutira mahinda thaa ici mĩaka ĩgaĩtwo maita matano. No nginya wĩkĩre harĩa mĩaka yaku ĩrĩ na Ngai agaya mĩaka ũguo ena gĩtũmi. Mĩaka ya mbere nĩ 0 to 14 ĩyo ĩtagwo training. Kĩrĩkanĩro gĩkoiga menyeria mwana mkuje samaki agali mbichi. All theologians moigaga mwana ũngĩkamũrera in a culture from 0 to 14 nĩ hinya mũno ũkamũcenjia maũndũ marĩa gekĩrwo. Ta mwana waku ena mĩaka 3 angĩthiĩ China ndararikwa gũtwarwo kĩrathi thutha wa mĩeri mĩnyinyi egũka gĩkĩ. Taũni angĩ makaga andũ a Nairobi na angĩhoka socio nĩ Nairobi ingĩhenia. Andũ a Nairobi moka gũkũ rĩ na ũngĩkaigua kwanyu gũtirĩ na rĩtwa rĩa gĩthũngũ ũkamenya ti Nairobi. Nairobi no nginya yambi na rĩtwa rĩa gĩthũngũ Hurlingham, Kitisuru, Karen. No mũkuru kwa Njenga, Socioni, Kariobangi kũu guothe nĩ kũrarega. Mau nĩ macigĩrĩra ma Nairobi kũu tikĩ. Andũ aingĩ moka gũkũ Nairobi mutumia nĩ Mũgĩkũyũ, ithe nĩ Mũgĩkũyũ, nyina nĩ Mũgĩkũyũ, matikwenda mwana wao amenye Gĩkũyũ. To maroiga atĩ rĩu amenya Gĩkũyũ nĩ atuĩka backward. No mwana ũyũ tũraria ũhoro wake ena ũhoti wa kũmenya maũndũ macio mothe na akĩrĩrĩrie tondũ thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩkũ 0 to 14. Mĩaka ya 0 to 14 ũmĩandĩke handũ nĩ ya training. Tũkoima hau tũgathiĩ 15 to 28 ĩyo nĩ ya foundation. Nĩguo egwĩka kothi athiĩ eke degree andĩkwo wĩra na angĩgĩa na mũtwe mwega ahikie kana ahikanie. Hau niho foundation ya maica ĩkaga atĩa yambagia. Koguo harĩa hambere tũkugĩte 1 to 14 training, 15 to 28 foundation. Haya 28 to 42 rĩu nĩ agĩa na mĩri rĩu maica make nĩ mambia. 28 to 42 ĩtagwo donkey years, kũruta wĩra mũingĩ ũtarĩ mũico, kũgũra mĩtu, mathabuni, gũkaga wĩ mũcerere, gwĩkaga maũndũ mothe kinya ma kũrĩha nyũmba na hatirĩ mũndũ wa gũcokeria ngatho kinya kanjũ. That is donkey years. Mĩaka ĩyo no nginya ũrute wĩra ũcio. Tũigane mĩaka ĩrĩkũ? 28 to ngakena Ngai nĩ andutĩte rĩu hau. Rĩu niĩ ndĩ hau mbere. Ĩyo ĩngĩ nĩ 43 to 56 ĩtagwo mĩaka ya investment. Ĩyo nĩ ya gwetha indo, kũgũra broti ũkĩendagia, gwetha shares, kũmenya ũrĩa ũngĩhiũka America no ũke tondũ nĩ wakĩrĩkiri gũciara ciana. Ta imagine rĩu wĩ mĩaka ĩyo ũgĩetha ndogo rĩu ũthiage kũgũra taũni ingĩigua mwana akĩrĩra njĩrwo nĩ wakwa ingĩũra magũrũ ndengerete gwĩ cibu. Ũhoro ũcio ndingĩenda. Mĩaka yakwa rĩu ndĩranjĩtĩkĩria maũndũ marĩkũ macio. Twagweta 1 to 14 training, 15 to 28 na nyanake iria ciĩ gũkũ ongo wĩ mĩaka 20 kanyamũ
ta thondeka ũrĩa ũkũhikania hatikĩrĩa kĩratũma anake aitũ maikare ta arĩa maku airĩtu matingĩĩhikia matingĩĩũria we nĩwe gũthiĩ ũrie mũirĩtu rĩu ona mwanake nĩeta mũirĩtu na mũirĩtu okandĩti rĩu mũirĩtu rĩu metereire rĩu marie maũndũ ma wendo mwanake akambi kũmwĩra ĩnyuĩ igũrũ rĩu twararagia na mategũthoma handũ rĩu akarigwo rĩu ũyũ ithuĩ tũngire kwaria maũndũ ma anake ethai mistari ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anake tũtiarĩte anake a thikũ ici nĩ amaku atĩ we ethaga kairĩtu na Facebook atĩ haĩ haki nitakuoa nake akacokia haki nioe makini na wiki gĩthe marera maya Ngai nĩ ngũgũte maya Ngai nde ithuĩ twandĩkaga marũa tũrĩ anake nĩ ndirikanaga atĩ mũirĩtu athoma ũguo noguo egũbanga na twamandĩkaga na Gĩkũyũ na mambagio ũũ wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ thutha wa ngeithi igua ũhoro nyonaga ngoro yaku yakwe kahũragĩra nja rĩu mũirĩtu athoma ũhoro ũcio akaigua nanga mwanake ũyũ ena mũtwe nyanake citũ nĩ tũgũciribariba na Ngai aciteithie na amaitũ mũrĩ kuo atĩ mwanake waku ena mĩaka 35 na arĩaga gwaku ndũhana ta ũngĩũraga mũndũ ithanwa hũma icembe metha-inĩ mũingate rĩu mĩaka ĩyo nĩ ĩregete ĩyo abatiĩ gũkorwo egwake haya twĩ mĩaka rĩu nĩ tũima training foundation donkey years investment 57 to 70 ĩno nĩ mĩaka ya grace mĩaka ya tha cia Ngai rĩu haha nĩ harĩa ũrĩthiaga kamĩtĩ ciothe ũgathurwo ciamani nĩwe ũraria mohiki wĩ ta mũciari na gwetherera magongona kinya ũtetĩtwo mĩaka ya grace na kwenda ũthurwo ciamani wa kanitha bado mĩaka-inĩ ĩyo ndũngĩthũra tondũ wĩna rĩu maũndũ nĩ twarĩkĩtie rĩu nĩ ũrenda wĩra wa gwĩka atĩa wakĩria mĩaka 70 ũkaingĩra kĩrathi gĩa Sojona we wĩ mũthami na mũgendi tũrĩũragia kana ũrĩ okuo nĩ twakweheririe rekondi-inĩ rĩu twetereire we wĩke atĩa ũthiĩ ũngĩgĩbanga mĩaka ĩyo nĩ rĩkuĩ na bata mũno 0 to 14 are we there tondũ o ũrĩa ũkamenyeria mwana ũguo nĩguo ageka atĩa agatũra nĩguo ndĩkie ngwete maũndũ matano megiĩ kũrera ciana in a very short way mwana ndagĩtagwo child can you help me to spell the word child C-H-I-L hoya Ngai maũndũ mau amekĩre thakame-inĩ yaku nĩguo wona mwana ũkaririkanwo maũndũ maigana give me the first letter a child is a character mwana nĩ mĩtugo mwana ti nguo iria ehumbĩte ti kĩrĩa arĩaga mwana nĩkĩ nĩ mĩtugo na mũciari tiga kũhingĩra mwana maitho uge atĩ nĩ akagĩra rũciũ nĩ tũthomire thĩinĩ wa ibuku ithomo rĩu ritũ rĩa mbere twerwo ithuĩ maũndũ angĩkorwo hĩndĩ ĩyo twaheagwo mana marĩa maithe maitũ matoĩ Ngai nowe watũrutire kũu-rĩ tiga kuona atĩ mwana ũyũ waku wamũmbembereza kũmwĩta kamam kũmwĩta kababa tarĩguo agatuĩka mwana mwega mũciari thondeka mĩtugo yake ya mwana gwitũ nĩguo mami arĩ mwarimũ nĩguo ka ageni ritho rĩrĩa mami akũrora narĩo nĩ rĩa gũkwĩra vacate move away ndũrabatara gũkwĩra atĩ wehere ritho rika nĩ rĩku atĩa na niĩ nĩ ndigagwo manyina mau mathire kũ na rĩmwe nĩ njĩraga manyina tondũ mũthweri ugaga asiyefunzwa na mamaye ndũkoige nĩ rangi wagĩte wa kwandĩka babake gĩthomo kĩa nyina wa mũndũ gĩkĩrĩte 1000 school masters manyina rutai ciana mĩtugo airĩtu aitũ marathime njaga mũikĩrie thaburia mwĩre acoke nyũmba ekĩre nguo tiga igwĩtĩkĩra maũndũ mahĩtane megiĩ mĩtugo ya mwana na maũndũ by the way matitũraga mahĩtanaga a day at a time kũguo gĩtugĩ kĩa mbere na nĩ gĩa bata mũno nĩ mĩtugo ya ciana hei ndemwa ya kerĩ tũrĩkie H wende kana ndwende mwana areragĩrwo mũciĩ home environment na ũrĩa kwanyu kũhana nĩguo ciana ihana ithuĩ tũthiaga cukuru ũkaigua cukuru ya ciana 2,000 imwana 5 nĩcio iracinire ofici ya deputy matuĩria moka gwĩkwo interrogation ũkaigua mũciĩ kwao kũrĩ o kaũndũ araribũti nako either mamu wao nĩ orire kwao ithe nĩ amateanĩirie kana gũtirĩ mũndũ ũmũrũmbũyagia nĩwe wĩtũragia kĩrĩgano gĩa Catholic Siraka gĩkoiga ũũ mwana ũrekereirio we mwenyewe akĩrĩte mbarathi yunĩte mũciari rora kwanyu mũtũraga atĩa
mutumia wako gwetwo Nancy aregeire gwakwa miaka 23 okire 99 ithe miaka yoto ni igana wale ne 20 twe ithe 23 onako anora na agacoka na agakenio ni horo ucio igisama na mundu mutumia orete ndi mwera no we gwika atia we muhe mahinda ne gucoka no aiko hari undu umwe tu ungituma ndimoige kou ni ati environment ya gwitu mucii ora maundu mangikorwo mari mutumia ucio kiraga thaa kenda kuhoya mutumia ta ucio no ute goko gioi kuri atumia a P.C.E.A arefi demona bypass ingihituka na ngamenya ucio ni wa socioni no tondu ero ndari guku ucio ni na kirigano gia kathora kiugaga o bica ya mutumia murefi one ngihurwo ndi ngiuma yani ni kindu gicongi muno ta imagine ko mamu anyu akurelile murefi ungituraga atia rekei ndimwire uria gwitu tuikaraga uguo niguo ciana ciguikara wende kana ndwende koguo thii kwanyu hingai nyumba ariei maundu makwanyu mwiko mucii na ningenaga muno tuthiite mathiko kaigua ciana cikiuga ati mamitiga twikire maundu ABCD tutigikinyete hau tukinyite lecturer wa university tugithoma rimwe atwiraga there was not a bad man who was not a good man rimwe niguo andu makoiga wari muru no nginya ukorwo wari mwega na nikio andu mangikoiga wari mwega no nginya ukorwo kwi hindi wari muru it is the opposite ogonyo kwenda mbirira-ini ciana ciaku ciuge wari mwega no nginya uthuke umuthi na angikonyo kwenda ciuge wari nyina oro uguo witue nyina mwega thairiku na ndure bushi ri gutwarwo aca tiga kwagira thondeka maundu make magwaku na by the way mucio tare mawatho ni ngena ni baba gwitu ngitia hingaga tha imwe na kuiga ku ni gwake no heka undu igaga ni tha ici niguo menyaga oigaga ati ahikitie mamia murugagire ithu turiagera hau gatagati koguo timukawa muhingure we utinde ukiurura ukiorie mucio cio ri tha ici ni thia kambi ngagura ngatheti juma ni ndagurire ngatheti ino ya Nairobian ngĩigua mũcena wa wiki ng'ima no ndahingũra ngatheti kambe rĩ ngĩũndũ ikanjĩra tiga wana inuka mũciĩ ũgathomera ngatheti kũ rĩu niĩ ndũngĩngora ng'ethetie kambe nĩ maũndũ marĩa baba njĩkĩrire kũu mũciĩ gwitũ Juma ndũngĩarĩire ũtaheanĩte wĩra ũrĩa watinda na mami arĩ mwarimũ na nĩarugaga cabaci hwaĩ-inĩ mũtangathe wĩra ũrĩa watinda waiguĩka guoko kwa ũrĩo ũngĩaga kũiguĩka guoko kwa ũmotho wathiaga toro utarite ta imagine we muhe na ni cabaci cikurugagwo na ndunaria ungiakorira Juma mundu akigaya wira wake niguo wakinya hwaini guhere boto inaga wira ugathimwo na kilomita waku kilomita ciaku ikagwa no hau baba gutwira ati ahikitie mamia murugagire ni hatutaithirie tukigia mitwe o mundu akigia gwake riu twatigeire mami mucie na kanyau aikara ku we wika no ko baba ndatwirire uguo ithuothe tungiakite buroti-inĩ ĩrĩkũ hei ndemwe ya gatatũ tũinuke a child is all about investment nĩ maũndũ marĩkũ ũhũthĩrĩte thĩinĩ wa mwana na mwana ndokaga ũguo tu atĩ ũrũre aikare kũu acoke oime gĩthomo gĩa ciana mũrerere wa ciana reke ĩkorwo nĩ our first main business niĩ njugaga ona ngera arata akwa ati gitumi giakwa kia mbere gia gutura thi no ni Ngai gitumi gia keri ni ciana gitumi gia gatatu ni mutumia na arata to mutumia no ore athia hikio ni andu anduthi no ciana ici gutiri kundu ingika atia ingithi athuri invest in your children because one day one time you will reap that benefit kaundu gothe orekaga ndukanaigwe hinya undu wothe orekira ciana. Can I repeat? Invest in your children. Na ciaride mwireo, your time, your resources, all of them should balance. But more so, ona no wage mbeca huthaga mahinda maku kuri ciana. Na ngiugo mwe wa investment ugenagia. When you invest your energies in your children, undu mwe uikaga ni umaheaga kindu gitagwo influence. Hau gukuria okiuria kimwe na ndukanjokerie. Riria utari hori kana riria ugakorwo ukuite ri ni undu uriku ugakorwo tigite thiini wa ciana ciaku ikoigaga baba igire
Fafa twiraga. That is what we call influence with investment. Are we there? Maburoti no twendie ngari tukura magoro twendie kumwe gwa kumwe no kiugo werirwo ni muciari ta uciana ciakwa ni cinjiraga ati ndidangiuga guku gutigoikara andu mena marenge mitwe riu ni mamenyaga gwakwa ndungiikara utekuhuthira medulla oblongata no nginya wi kuu nacio hakiri ko ni iraruta ki wira tondu hakiri citu ara mangirigwo ni hinya wa hakiri gaitwo maita meri. There is the conscious and subconscious. Kiu ni githungu kiritu. No ni njiriru andu aria mokaga githomo gia Gikuyu ni aria marikitie githungu matiri na wira wa Gikuyu kuguo na ingiaria githungu mekunyita giothe. Aria matoi githungu nio mokaga githomo gia Githungu niguo menye haria mekire atia. Riu ni turamurutira ngufia ni gukorwo githungu ni mui. Conscious iroiga uu. Hakiri citu igaitwo ndaiga maita maigana. Conscious and sub. Conscious equal 12%, subconscious 88. Wacio gerla cigoka igana. Conscious ndiriri hindi roreko ndu kimenyaga. Taru wainuka wikirwo ngime hana kirima. Uhinga maitho kuhinguria hatire ngima. Yani ndumenya uria gwathie. Ndungitwira ndameria maita 30 no ni utigire he ngima no riu. Hakiri citu nyingi 88% cikuwa subconscious. Ona tuoka kanitha tutimenya akinyora kurerwo ithu wira witu no kuga amen na gwitikia tondu gicere kira kinene ni gia ona ukiona atumia moima ha makiinuka kinya akahitukaga gwake nyunda ndeto imatire tondu riu ndeto ici araciheana ethini wa sub conscious no conscious etkua 12% ile kwiraga ukarugama ukeuria ni ati ureka. Are we together? Leke ciana citu tusi invest na cimenye ati by the end of the day ta wigua aciari makira ciana atire na hau makahitia ati ni thoma ugeteithia ithu tira ciana uguo muno thoma ati ni ndiri mundu ndirenda athomere ndacokire kuona mau ni mahitia. Investment ufati kwira mwana u thoma ugeteithia hanini uteithio ucio ngi wothe ukorwo wi witu kwanyu gutire gate na kuria Nyeri wathomire niguo number 1 witeithie hanini no number 2 tuguka mathiko ma cucu wanyu tugakora gate ikiritwo niwe na hindi orara mwana athome eteithie na ndakana muteithie ariuka Nairobi agatura aria maisha bypass wakimwirire athome eke atia tufati kumera ati athome eteithie o hanini uteithio ucio ngi wothe niki ni witu we muthuri gatumagirwo 2,000 mamu agatumirwo 5,000 tono guo maundu magikite atia magikaire. Hey demo ya kana turikia L wa bana tuiga character ya kere tuiga home environment ya gatatu investment ya kana lordship leke ituthiururukirie ciana citu na kigongona na nie ne joe na ngamenya ati hau nginyite ni wira munene baba arutire kigongona-ini ndure ndikiuragia atiriri ni wira uriku nie nguruta ciana icio njiarite 6 na iria ingi igoka igaturio ni wira uriku ucio ne njigure gukirwo kuri andu mekwandika marua makoiga tutigekio wira wa kigongona ni uri kirumina ni uri ki kirathimo ndirikanaga baba ndana muhe rugano ruu no nduricokera hanini ari tureshara wa kanitha miaka 30 kanitha wa Anglican utire ciringi ona imwe yorire no baba akirwara mahindi agithitangwo ni agithitanga muhindi akimufuta wira ciro miaka ta 9 ni tuna my twin brother ni thu twarutaga mbeca cira warika baba arihirwo o mbeca cia igoti na tubesa tunini twa thibitari 900 gikira my twin brother egwitwo Buthia ogona baba ariho 900 no nginya ecokere onake to ni thu turatura igoti-ini atoikie mundu kia matatu ithu hau toguo no reke ngwira kiumia kiu kiarumirire ndakwira ariho mbia cigana 900 baba atwarire 200 kanitha ati ni tithe ona we ngioya calculator na ena mahigari 900 tithe niki ithe ti 90 atwarire 200 maigana twitiwa na ritwa ria ithe citigarite mugwanja na egutwita akama akiruta mega 2017
muhe wakwa niguo warĩ na mbemwe KCPE Kiambu County ona nĩ ũrĩa ndahikĩtie nyina ũtarĩ mũthomu nĩ ũndũ wa ũtonga ũrĩa baba ekire atĩa rekei tũthiũrũrũkĩrie ciana citũ na kĩ na kĩgongona na nĩkĩo rĩmwe Jesũ oigire rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ tondũ ngwĩciria scenario ĩrĩa yarĩ ho nĩ harĩ na barriers tondũ ko hatiarĩ angĩendire ciana ũkai ndarĩ Ngai na arĩ na ũhoti wa kũmeta no akiuga rekei inyuĩ mũgirĩtie rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ ũgĩũka kũrehe bahasha yaku ya tithe video na harĩa nĩ handĩkĩtwo reasons tithe offering no nĩ harĩ reason ĩtagwo others video na handĩkĩtwo andĩkai mwĩhingĩrĩte kwanyu nyũmba kĩmemia nĩ ararega cukuru mwandĩke gĩtũmi kĩmemia organization school rehei kĩgongona-inĩ thiũrũrũkĩriai mwana wanyu na kĩgongona na ũndũ ũngĩ wa bata nguga haha reke kĩgongona gĩkĩ kĩaragia gĩkĩ mũkoimaga nakĩo gũkũ mũkainũka na kinya saa inya mũgate gwĩka atĩa atiuga hingai maitho twĩke atĩa tũhoe mahĩ maku matihingaga maitho mekaga o makarigwo kaĩ Ngai okire gũkũ gũtirĩ kwahoywo mĩaka ĩna tũĩ no nginya akorwo Ngai nĩ ekire atĩa ndamwatha ndamwĩra gĩkĩ kĩgongona mũthame nakĩo mũgĩtware kĩ kahinda ga kũhoera ngima rekei gakorwo no kahinda gekwĩrehe kahinda ga gũkĩra tũgĩkoma tũgĩthiĩ na bara rekei kĩgongona kĩaragie rĩu nĩ twarĩkia maũndũ ma ciana tuonete mĩtugo mũciĩ investment lordship hei ndemwe ya mũico destiny ũndũ ũmwe ũngenagia wa ciana nĩ atĩ ciana gwĩkũra ithiaga na ndĩmũririkania aciari gũtirĩ mwana ũkaga gũkũ Ngai atarĩ na gĩtũmi Jeremaya akiuga ona rĩrĩa wombagwo wĩ nda ya mamu wanyu no ndekĩte atĩa no ndakũĩ ndĩmũthaithe na ndĩmũririkanie na ndĩmũringĩrĩrie atĩ ciana ici Ngai atũheire gwĩkũra ithiaga Ngai agĩkũhe engineer no oka kwanyu akĩaga gũtuĩka engineer rekei ndĩmwĩre nĩ gũgakorwo tondũ mwana ũrĩa waheirwo nĩ Ngai tiwe ũrutĩte ũmũthĩ andũ a Catholic ĩno ĩ point yakwa ya mũico nĩ metĩkanagia na kĩndũ gĩtagwo purgatory nĩ stage jiko gĩtũmi nĩ kĩ arekirio gũkue professor oka kwanyu kĩroto gĩgĩthira ngahoya Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ ciana icio ahete ithathatũ gũtikanage mwana ona ũmwe ũgate njĩra nĩ ũndũ wa kũgerera moko-inĩ makwa mũciari hoyagĩra destiny ya mwana waku endaga kũmenya mwana waku maũndũ marĩa ombĩirwo thĩinĩ wamo na ũcoke ũmenye ũndũ ũmwe tũkugĩta gĩthomo gĩa gĩthũngũ children come with different destiny ciana icio ciakwa ithathatũ gũtirĩ mũndũ hana ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa mĩkĩre yake ya maũndũ mũirĩtu wĩ hau wa form 3 ndĩmũrorete ngamaka we gũtirĩ kĩndũ kĩmũmakagia inyuĩ makagai mũrĩ othe ningĩ mera kũrĩa ciana iria itekaga homework itwaragwo ona ũyũ twarai na no ekire kĩgerio na akĩnyita 410 na agĩthi karĩma no mũthoni aya angĩ magĩka homework we akoragwo akĩmahe ng'ano iliongania mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngĩkora mũrebia gũthĩtwo nĩ ngari hau gate-inĩ ĩno nĩyo point yakwa ya mũico thaa inya cia ũtukũ andũ a itũũra me hau o ũrĩa andũ metagwo eyewitness mũtumia wakwa arĩ ho o ta andũ a itũũra no mũthoni thĩinĩ wa hau na ciana iria ingĩ ciothe ciĩ toro mũthoni okĩte hau nĩkĩ kũngania ndeto rũcinĩ amaheaga ndeto ta ici atĩ mũrebi ũcio arakuire atarĩ na iratũ rĩu mũthenya ũngĩ aranjĩrire ũũ atĩ arĩkia cukuru arenda ndĩmũtware gwa KTN arenda gũtuĩka investigative journalist mũndũ wa kũngania mohoro ũcio ũngĩmũtua ndagĩtarĩ kũngĩhana atĩa angĩthĩnja mũndũ nuthu ambe amũtige akonganie ndeto cia ruto thaa iria areka atĩa children have a destiny and God bless you as we raise up our children in the godly way barikiweni kana tuliarathime tumebarikiwa kama umebarikiwa sema amen Nĩnjũĩ obvious gũtirĩ mũndũ tanatigwo na gativio nĩguo kana tiguo chairman na gĩtĩo korwo no kũhoteke nĩ tondũ ũmũthĩ mathaa mauma manini mũno ũngĩtwĩtĩra mũrũ-ithe witũ nĩgetha oke afternoon ĩmwe tũtigwo gũkũ ithuothe tũheo kĩrĩra nĩtwetĩkanĩria
Nitwahecha amani rotha. Nieti ni ndauga ni members. Thank you. Ngai akurathime Bwana Tharau. God bless you so much. Nitwarikia githomo gitu kia muthenya wa umuthi. Ni undu ucio tutire na undu ungi atiga ati Christian education tuba tucemanie no ni undu wa itumi itiganite kuma wabici ya Christian education. Mucemanio ucio no waterio o nginya Sunday coming na Ngai witu ni egututeithia. Ukirai tuine rwimbo Jesu jikaria muteini nigetha elder tuine Jesu jikaria muteini nigetha twarikia mutungatiri oke tuhe kirathimo na nitugukena. Jesu jikaria muteini maine kia otugi heru irwa kuonania rumaga gorogotha muteine ndure gocaga Ngai nginya ngorwe kauruka Moria waroi etagerera muteini ina kiregerero nenga kinya murimocio muthakawe iguru muteine Ngai nginya ngorwe kauruka moria waroi vevekaga muteini wendo na thaika joya na guotheri waguo mwingi citu tutingicimenye utatumurikeire onagwa tuhe mweke wa kwari hamwe na ithu horo-ini wa gutungata ciana citu na gutungata micii itu twari ohotani iguru riayo viva yaku ironeka nigetha ngoro citu igire na thayu riu wega wa Ngai urotangimenye korotari uroikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha matuku mothe muturo menyete Ngai ona mumwendete na muno makiria Jesu Kristo ucio waku ni tondu wa mehia maitu nakio kirathimo kia Ngai na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kiroge hamwe na mawira manyu kiroge hamwe na ureri wanyu kiroge hamwe na maundu maria mwinogagia namo matari matuhu kiroturane hamwe na inyu kuma riu nginya tene ona tene amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitwarikia service itu ya umuthi kana githomo gitu kia muthenya wa umuthi gitagwo Njoroge wa Mwaura. Jesu ni mwathani na muhonokia wa moyo wakwa. Mugie na wiki njega, wiki ina irathimo. Kinya tukonithario ringi ni mwathani muthenya wa Sunday. Praise and worship team. Hallelujah.
andũ a LCC tufuate Biblia